aruti wĩra marengagwo o mweri nĩmekwongererwo. President Ruto na munini wake Rigathi Gachagua gucemania na ambunge a ODM thingirainĩ wa iregi. Thirikari iyo ndĩrĩ bata gũkorwo ho, kana we ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa gĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩikarĩirwo nĩ angĩ, ndũrĩ na bata gũkorwo hau. Kĩoni witũ nĩetĩkĩre atĩ William Samuel Ruto niwe ũitĩrĩirio maguta na niwe president witũ. Na mwandiki munene wa Jubilee Jeremiah Kioni kuga ngwatanĩro ya kĩama kĩa Jubilee na moho wa Azimio ndĩenyenyetio. Shokere gama cia mwanya ota mutugo cierekaire wega kwihanda thaa imwe cia hwaini nigetha tukumanyithie maria matira makihanika guku bururi-ini na nginya kungi thiini wa thi. Wangari wa Macharia niwe twina akiari mumemerekia wito na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, na tukianjĩrĩria mohoro maitũ. Kuma mweri turorete Akenya marĩtinagio ciringi 2,000 ire ta marĩhi ma mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ wa NSSF. Ũhoro nĩ thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko gwĩtĩkĩria rũhonge rwa mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ ruongerere mbeca iria rũtinagia andũ kuma ciringi 200 o mweri nginya ciringi 2,000. Rwa Nyambura no natũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thutha wa gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo igoti-inĩ kuma mwaka-inĩ wa 2014 kĩrĩa gĩacũngĩrĩirio nĩ itanya rĩa gũcenjia watho wa kĩgĩna kĩa mbeca cia ũkũrũ-inĩ na itanya rĩa kuongerera maruta ma o mweri, itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩtĩkĩrĩtie mbeca ici iria citinagio o mweri mĩcara-inĩ ya arĩa mandĩkĩtwo ciongererwo. Kuongererwo kwa mbeca iria cirĩtinagio kuma mũcara-inĩ iroretio kĩgĩna-inĩ kĩa NSSF nĩ ũndũ ũgũkinyanĩrio kuma mweri ũkĩte. Mũndũ arĩtinagio gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100 kĩa mũcara wake, nake mũmwandĩki akamũrutĩra mũigana wa kĩgĩna o ta gĩkĩ. Kwa mũhiano, mũndũ wĩna mũcara wa ciringi 18,000 arĩrĩhaga ciringi 1,080, nake mũmwandĩki akamũrĩhĩra mbeca o ta ici. Mũndũ wĩna mũcara wa ciringi 50,000 arĩrĩhaga ciringi 3,000. Arĩa mena mũcara wa thĩ wa ciringi 18,000 marĩtinagio ciringi 350, nao amandĩki makamarĩhĩra mbeca o ta ici. Acirithania a igoti rĩa gũcokia cira riko Hana Okwengu, Mohamed Warsame na John Mativo nĩo mahinyĩrĩire atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kuongerera mbeca iria Akenya matinagio cirĩ cia NSSF. President William Ruto akoretwo akiuga atĩ mbeca iria andũ matinagio ta mũthithũ wa kũmatirithia ũkũrũ-inĩ wao cikoragwo cirĩ nini mũno, na nĩkĩo Akenya aingĩ makoragwo na thikũ ciĩna ũritũ mũingĩ rĩrĩa hinya wao wa wĩra wacoka thĩ. Ona kũrĩ o ũguo, he arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria atĩ njĩra cia kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ ciagĩrĩire kũhũthahũthio, tondũ he arĩa makuaga metereire gũkaheo mbeca ciao na mathiũrũrũkagio mangĩgacikinyĩra nginya makanoga. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ucenjia wa rĩera na makĩria riũa ihiũ nĩ ũtũmĩte matũũra maingĩ mathiĩ na mbere na kũũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ, njũĩ na ithima rĩu ikĩanjia kũhũa. Kaunti-inĩ ya Murang'a kwa mũhiano, aikari a matũũra ma mathioya maracakaya kumana na wagi wa maĩ, na mwandĩki wa mohoro Victor Kennedy nĩ acerete matũũra-inĩ ma wodi ya Kamacharia kũrĩa imwe cia ithima ihwĩte na iria itigarĩte mũingĩ ũrara raini nĩguo wone maĩ. Icera-inĩ ritũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya tũrahungura matũũra matiganĩte wadi-inĩ ya Kamacharia, na gĩkĩ nĩ gĩthima gĩa Kagonde kĩrĩa gĩtũire kĩrĩ mwĩhoko wa aikari no rĩu nĩ kĩhwĩte. Rĩu no ngĩrora nginya na gũkũ nginya na barabara ĩno kana maita maya rĩ nĩ mahũ. Rĩu ũteithio ũrĩa tũngĩteithĩka naguo no tũheirwo gĩta maĩ na barabara ĩno yenjwo. Arĩa mĩgũnda yao ĩriganĩtie na gĩthima gĩkĩ maratũcorera mbica ya ũrĩa gĩtũire kĩrĩ ũteithio na mwĩhoko wao, kuona mararĩmaga mĩthemba ĩtiganĩte ya nyeni na kwenderia aikari. Tũtimenyaga nĩkĩ gĩtũmi kĩa rũĩ rũrũ
no nä rwa na bata må no kinya gå kå korwo na kå handä two thara å rakå ragio nyeni nä ene må gå nda niä wakwa nä å cio ndä rakå ragia nyeni ngenderia andå na mwene må gå nda å yå atå rä te na nyeni acaprayaga andå na nyeni rä u andå arä a mekå rä a rå gongo-inä maroka kå ra nyeni gå kå gwitå no rä u rä rwahoa rä tå tirä na wä ki å ngä Riu marauga matigitwo magithĩnĩka nĩ wagi wa maĩ ma kũnyua na ma kũhũthĩra kuona njũĩ iria ikuhĩrĩirie ciĩ kũndũ kũraya. Rĩu tũrataha rũĩ rũngĩ rwĩna haha thuruturu thabarĩ ndaya ũguo nĩ ũrarigwo bata wa maĩ no ũkataha kamũtũngi kamwe tu ga kũigana tondũ no nginya ũrute mawĩra marĩa mangĩ wĩna ng'ombe wĩna ciana. Twĩna thĩna wa maĩ mũno gũkũ tũrarigwo ũrĩa tũngĩka tũkahoya ũteithio wa wendi mwega tuone mũndũ ũngĩ ũka ũtũteithĩrĩria ũhoro wa maĩ nĩ tondũ nĩtũnogete mũno itĩna inini kuma haha tũraingĩra itũra rĩa Njikũ kũrĩa tũrakora andũ aingĩ marĩte raini gĩthima-inĩ kĩũĩkaine ta Karĩrwara kĩrĩa nokĩo mwĩhoko wa aikari. Hũthagĩra rũĩ rũrũ rwĩtagwo rwa Karĩrwara na thĩna witũ nĩ maĩ na rĩu ona nĩ gũcingĩrĩria tũracingĩrĩria haha ũguo rũĩ-inĩ rũrũ rwa Karĩrwara. Ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno tondũ nginya andũ nĩ mararemwo nĩ gũtwara maĩ nĩ gũkinyia maĩ kũrĩa magĩrĩire tondũ rĩu akorwo nĩ nduthi nĩcio iroka haha no na itiraigania irathama igathiĩ gũtahĩra kũndũ kũngĩ maĩ na rĩu ona arĩa marĩ ho ona gũtirĩ mũndũ ũngĩigania maĩ handũ haha ũguo. Nĩ gĩthimo nakĩo gĩkirie kũhwa wa Kĩrora aikari magĩtwĩra marokaga hotene gũtaha maĩ amu mathaa mangĩ ndũngĩkorwo na itata tondũ gũtikoragwo maĩ maingĩ rĩu ona gũtuĩka nĩ hakoragwo maĩ no rĩu hatirĩ mĩaka ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira kwara nĩ kũhwa marahwa. Thĩna wa gũkũ no wa maĩ tu na thukuru ĩno ĩ haha rĩ tũrathiaga na maĩ na nginya ona thaa ici ciana no irathiĩ namo. Thĩna ũyũ wa wagi wa maĩ aikari maugĩte ũtũmĩte matũra magũmĩrwo nĩ ũkĩa kuona handũ ha gũthiĩ ciĩbarũa maragĩra maĩ raini angĩ makiuga mĩciĩ nĩ yaharaganire amu mararaga marĩ anogu. Ũgĩthiĩ kwĩgarũra ũgakora mũtumia ona gũtirĩ nĩ aumire gũtaha maĩ. Ũkĩnoga mũno ũragĩkorwo ũrogete kũnoga kinya ona nĩ ũkũrigwo arakuhutia akwĩra atĩa nĩ tondũ nĩ ũkĩnogire nĩ tondũ nĩ ũrathiĩ thabarĩ ndaya ya gũthiĩ gũcaria maĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie rũhonge rwa maabitha borithi rũrĩa rũrathugundirwo nĩ minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki gũcera matũra ma kaunti ĩno nĩguo gũtigĩrĩra ihumo cia njũĩ nĩ ciathaitĩrwo. Gĩkosi kĩu nĩ kĩbataire gũcera tondũ maĩ nĩ mabata kũrĩ andũ othe nĩ mabataire gũtũrorera ũguo tondũ gũtirĩ mũndũ tabataire kũnyua maĩ. Nimesikia kuna wajeshi sijui kama ni wajeshi ama ni polisi kundi lao limetabaka kote kutafuta kuangalia shida ya maji. Ningewaomba wakuje Kamasharia location Jiko village waone vile tuko. Maya no mamwe ma matũra maingĩ marĩa magũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma thengia wa gũkorwo kaunti ya Murang'a nĩyo ĩheanaga maĩ kaunti-inĩ ingĩ na nĩ ĩkuĩte njũĩ nyingĩ iria rĩu ithimi cia maĩ cikũrũkĩte. Ngĩribotera iNooro TV kuma Kamacharia Mathioya kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Kũngĩ nakuo kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuragia jaji wa igoti nene Said Juma Chitembwe yendekithĩtie abutwo wĩra thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia harĩ thitango ciothe ithathatũ iria atamanĩirio nĩ commission ya JSC kũrũmĩrĩra ihoya rĩa kũmũikia nja. Chitembwe arathuthuragio nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ũhũthĩri mũũru wa wobici, kwaga mĩtugo ĩratwarana na wobici ya jaji hamwe na kwamũkĩra mahaki. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria riboti ĩno na njĩra ndikĩro. I, Mumbi Ngugi, having been appointed under Article 100. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo mwaka mũhĩtũku nĩ President Mũhuru kũwĩra Uhuru Kenyatta gũthuthuria jaji wa igoti itũgĩru Said Juma Chitembwe ĩkinyirie thingira-inĩ wa iregi kũneana riboti yayo kũrĩ President William Ruto. Kĩũria rĩu ti kana Said Juma Chitembwe nĩ ekũhamũrithio ĩndĩ nĩ rĩakaũrwo nguo cia jaji na gũtunyũkithio wĩra wake thutha wa kamĩtĩ ĩno kũiguithanĩria na mũgambo ũmwe atĩ mĩtugo yake nĩ yagararĩte mawatho ma abithaa wa igoti wabici ya jaji hamwe na kwagarara gatiba. We unanimously find that the judge's conduct was in breach of the Judicial Service Code of Conduct and Ethics, Regulations 2020
amounted to gross misconduct contrary to 168(1)(b) and E of the Constitution, and in accordance with Article 168(7)(b) of the Constitution, we therefore recommend to Your Excellency that the Honourable Mr. Justice Said Juma Chitembwe be removed from the office of Judge of the High Court. Thutha wa kwamukira rivoti na mendekithia ma kamiti ino, President William Ruto augite ndekuria marigu na egwika uria kamiti ino emwathite kuringana na watho. I will subsequently do my part as instructed by you. This is a matter that I do not have any other recourse. And I don't believe that if a matter like this comes to my office and I have no choice but to do what the law says, that does not make me any less. I think it's just the way things are supposed to be. Commission ya utungata kuri igoti JSC niyo yendekithirie President Kenyatta kuba ndudu ya guthuthuria Chitembwe thutha wa uria wari governor wa Nairobi Mike Sonko na andu angi atatu kwandikira JSC kenda Chitembwe augire igoti uhoro kumana na kuregenyuka kwa mitugo. Sonko uria ni umwe wa ira 25 aria marathikiririo ni kamiti ino augite Chitembwe ni athogire shira wake wa kuhagurwo agitia mahaki na akigaira gicunje kia mugunda kaunti-ini ya Malindi thutha wa gutwithania shira wa igai. Tribunal finds that the contravention of Articles 10, 75 and 232 of the Constitution and Regulations 9, 19, 20 and 21 of the Code of Conduct and Ethics by the judge amounted to gross misconduct or misbehavior. Thitango-ine ya mbere na ya gatandatu, kamiti ino yugite Chitembwe ni amenyaga ngwataniro na urata wake na Sonko amuni athoni indi agithie na mbere na gutwithania mashira meri maria mamung'etheire. Thitango-ine ya keri, kamiti ino irite President William Ruto Chitembwe ni atarire Sonko gucokia shira wa kuhagurwo gwake riko ona thengia wake kuhuteaniria igoti-ine inene. Thitango-ine ya gatatu, kamiti ino enyitite Chitembwe na mahitia ma kwigwatira gicunje kia mugunda shira-ini uria atwithanirie igoti-ini ria Malindi kuhetukira mundu ungi uria ni muthiriti wake. Shira uyu no wakuruhanitie Mike Sonko. And his undertaking to compromise Court of Appeal judges amounted to lack of accountability, involvement in corrupt practices and impropriety contrary to Articles 10, 73 and 75 of the Constitution. Thitango-ine ya kana na ya gatano, Chitembwe anyitikanite na mahitia ma gutara gikundi kiria kiendaga gucokia shira riko shira uria we mwene atwithanirie wa mugunda kaunti-ine ya Malindi. Chitembwe arerikana guthingiriria aria mahotirwo shira-ini ucio kuteaniria. Mikwa ya video iria yoirwo na thiri ni Mike Sonko hindi ya mishemanio yao ya gubanga njama cia ungumania ni imwe ya uira uria utemanitio kamiti-ini ino. Kuona njamba irundagwo ni musha kwe bururi wetereire jaji Chitembwe ehererio madaraka na gitio kia jaji wa igoti inene riri President augite gutire mundu ona umwe uri iguru ria watho. Ngiribotera iNooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Toka batukire ukinya hau tukinyete ona twacokereria twina riboti makiria. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selasie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle.